Nĩ tũrabatara ningĩ ona ithuĩ tũtige gũtiritwo nũĩ mwana mũgũre rĩ, angĩtuĩka mahabusu ĩ athũke, tondũ nĩ magĩthiaga magathũka ndagĩka 2. Ũngĩthiĩ ningĩ kũmuonia to mũthũire mũno rĩ, athũkaga makĩria handũ ha kwagĩra. Ĩ, njiguaga atĩ Niĩ nĩ macokagĩrĩrio na wendo. Ĩĩ, ndĩreciria WADA rĩ, WADA nĩ ĩrageria gũtũ treat ũndũ ĩtiritaga Russia na ndiũĩ nĩ Sri Lanka na andũ angĩ. By the way, nĩ tũraconeirie. Twĩ hau, nĩ irũa twĩ hau. Rĩa irũa rĩa non compliance nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũremetwo gũthiania na gũtwarana mĩtaratara ya WADA, World Anti Doping Body. Koguo Na kĩrĩa na nĩ kĩrabuatĩte nĩ kĩ? twamanengera marũa ma ma non compliance. Koguo tũratigĩtie hanyeni na marigũ kũhanjĩrwo marũa ma gũthaka mathako oro mothe ma international. Tũikare That ũrĩa means FIFA, Russia, yes. Yes, twĩnja FIFA, tukorwo twĩnja KVF, like volleyball federation cia thĩ, IVF, hatuko huko. Ah, tukorwo tennis tutingĩthiĩ nja wa bari wagĩrĩire gũthaka, tũtingĩthiĩ cricket gũthaka, ici tũthakaga, ah, City Thunder baki maũndũ ma FIBA twambe tweheranĩrio na ũhoro wa Twambe FIBA. tweheranio biũ, ĩĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe twĩkaga, a kabadi na ũ tuikare nja akorwo nĩ Kĩndũ gĩothe mĩaka 5 kana mĩaka 3. Kĩrabatara gũkorwo ũgĩthimwo rĩ, na ndigwĩciria he mũthako ũtathimanagwo. Mũthaki nĩ mũthaki. Mũthaki nĩ mũthaki. Ndigwĩciria he mũthako ũtathimanagwo. So nĩ kũmaanisha tũngĩrahũrirwo stopa ya kĩ? Yeah, kĩ Ya Russia. ĩ, kĩ Kĩ Russia na Russia. Sri Lanka. Nwanyita na no ningĩ nĩ ngwĩciria WADA nĩ ĩrabatara ona rĩrĩ gũtũtiritia, yani nĩ tige gũtũhũra na mang'ũrĩ. No rĩu rĩ, ona tũkiugaga ha WADA kũhũra andũ na mang'ũrĩ rĩ, ũrenda kũnjĩra cohi it is not possible kana gũtingĩhotekeka mũthaki gũthaka e mũtheru? Twĩna andũ ta Faith Kipyegon, a good role model ya mũndũ no arute mawĩra, akina nani etagwo atĩa, Obiri, wakina Helen Helen Obiri, Obiri, andũ marateng'era na magathaka na mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩ otheru, mena ũtheru wao wa ũthaki. Tũtingĩhota gwĩka ũguo No every tũhote, no mũndũ tũhote. ũngĩ othe no wende no twahenyũkĩra ũhotani wa naihenya, gũcangarara kwa naihenya na gũthondeka marĩtwa na kũiga marekondi for how tũgũcoka tuige marekondi macio ndagĩka cigana twatunyũkithio, twacine mbica ya bũrũri na choma. Kĩrĩa Mũcoke rĩu mũtinde mũmũrĩkĩtwo ũguo na mũngĩhotana harari mũrĩragwo si wale ni wale. Kĩrĩa niĩ rĩu kĩmboaga mũgũre rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ndimenyaga nĩkĩ, no nĩ ũgũkora ta rĩu tha ici Faith Kipyegon ndakoretwo ena a very nice run, akahota rekondi cigana ũna. Ĩ no amenya no wikare ũguo ũkaigua nĩ ambĩrĩrie kũ investigate o mĩaka 5 ĩgũka. No matirĩ kĩndũ magakĩona. Aca, ndirauga nĩ makona, ndaheana example na tuoe mũndũ ũngĩ, tuoe mũndũ ũngĩ, no tũikare ũguo mũndũ ũngĩ aikare nĩ ahota mĩaka ĩyo 5, nĩ arĩa indo ciake nĩ akorwo e igũrũ, ambĩrĩrie kũigua investigation nĩ yambĩkwo. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndirauga, ndira insinuate atĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo witch hunting kana kĩ, no ndĩrecirĩria atĩrĩrĩ, we can do better onakorwo nĩ investigations irĩ ĩndũ athimwo ũmũthĩ na magĩthimagwo na haja ndogo ĩndũ matiatwarwo kiriniki, maragĩcoka magoka makaumĩra nĩ maumire ndawa fulani, we ũikarĩte mĩaka 5. Nĩ wanyitirwo nĩ kahoma ũkĩgũraga painkiller hau pharmacy, gagĩtuĩka kena some of the content thĩinĩ wa ndawa ĩyo rĩ, cigĩtaranĩrio na igĩthũrimwo cikoragwo cikĩhũthĩka tarĩ anti doping. No rĩ, he ũndũ, he kaũndũ ngwendaga kuga cohi. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ah, ah, hĩ gapointi gakwa nĩ karora. Point. No rĩrĩ, wĩna ũhoti wa gũthaka na gwĩka maũndũ marĩa mothe ũreka ũtarĩ hũthĩri-inĩ wa ndawa. Hau naho tũgakindĩra ki. Na wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Ah, tondũ waga gwĩka ũguo rĩ, ona kũrĩa tũracinda harari nĩ tũrĩkorwo tũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Nĩguo. Ah, ndiramenya nĩkĩ point ĩrĩa nyuma nayo ĩrenda Ceceni hakuhĩ nawe.